Ithe wa kamwana gaka nĩ atarĩirie atĩ akoretwo arĩ mũrutwo wa cukuru wa anake wa Kabarnet kũrĩa aingatirwo nĩ tondũ wa bithi, no thutha wa kũũrio acoke cukuru ndaigana kuonekana rĩngĩ. Oigĩte gwa kahinda mwanake wao ndakoretwo akĩonania mĩtugo mĩrũngĩrĩru, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekũwe aya gũkorwo ekuruhanĩtie na gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩranie kĩa Al-Shabab. Mwena-inĩ wake ũmwe wa arũĩrĩri a ihoto cia andũ gĩcigo-inĩ kĩu nĩikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩgiĩ gũkorwo magĩthuthuria makĩria mathukuru kũrũmĩrĩra ciĩko nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu gũkorwo makĩũra na kwaga kuonekana rĩngĩ. Ona kũrĩ o ũguo nĩmoigĩte atĩ nĩmahũrĩte riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi ĩgiĩ kũũra kwa mwanake ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.